Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũthiĩte na mbere o gwĩthugunda nĩ ũndũ wa mwaka gũthira. Mwaka nĩ gũthira ũrathira na tũraria ũhoro wĩgiĩ methugunda ma mwaka. Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria na tũgĩcũrania ũhoro wamo mwaka ũyũ ũgĩũka gũthira. Tuonete guoko kwa Ngai gũgĩtũrĩithia, agatũtongoria na agatũmenyerera mwaka ũcio wĩ wothe, nacio tha ciake igatwarana hamwe na ithuĩ, agatukinyia hau tũkinyĩtie. Na rĩu rĩ, nĩ meciria marĩkũ wĩ namo? Nĩ regrets wĩ nacio ĩ? Nĩ kũrakara ũraigua ũrakarĩte ĩ? Kana ngoro yaku ĩna ngatho? Nĩwonete guoko kwa Ngai? Kana nĩ tondũ nduonire maũndũ marĩa weciragia nĩ ũkuona mwaka ũyũ nĩ ũrakarĩire Ngai, na ũkona tha ciake na ũtugi wake ta itarĩ hamwe nawe? Ngai angĩrotũteithia tũkorwo tũkĩona tũngĩrĩkia mwaka ũyũ tũrĩ na hinya nĩgetha twambĩrĩrie series cia Christmas, na nĩ tũkũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ na ndĩrenda tuone ũrĩa tũngĩrĩkia na ngatho. Tũngĩrĩkĩrĩria atĩa na ngatho? Nĩndĩramenya nĩ no twage maũndũ tũngĩra hihi Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wamo, arĩa mararĩ na mwaka mũritũ kana arĩa matanahingia matanya marĩa marĩ namo. No my brother na my sister, hatingĩaga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngĩrĩra Ngai nĩ thengiũ. He maandĩko mangenagia na nĩmo ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 8 mũraini wa 10. Ngai erire ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkarĩa mũhũne, mũkagooca Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega amũheete. Nĩ Ngai ũratha ciana cia Isiraeli. Aramera rĩu ndĩramenya kũhũna no gũkorwo gwĩ kũraihu na inyuĩ, maũndũ no mage gũkorwo makĩhanĩka hihi ũrĩa mũngĩenda makorwo mahana, no ti gũtũra ũguo. Na Mũgĩkũyũ nĩ augire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ng'aragu ĩtaumagwo na gũtirĩ thĩna ũtũraga, my brother na my sister. Rĩu Ngai aramera rĩrĩa mũkarĩa na mũhũne rĩ, mũgaririkana gũcokeria Ngai wanyu ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega amũhete. Noguo nĩguo ndĩrenda tuge, tondũ nĩ twakinya haha tũkinyĩte rĩ, ti ithuĩ twĩkinyĩtie hau twĩna mĩhũmũ ya muoyo, ti ithuĩ tũrũgamĩtie bamĩrĩ citũ, hihi tũkarora atumia aitũ kana athuri aitũ kana ciana citũ, nĩ Ngai ũtũmenyereire. Nake aratwĩra atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mwakinya hau rĩ, na ti aingĩ mateithĩkĩte magakinya hau makinya ũkinyĩte rĩ, gĩcokerie Jehova Ngai waku ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri mwega ũcio akũhete. Gĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio akũhete. Gĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ũcio akũhete. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrĩkia na ngatho. Na wiki ĩno no nyende ũikare ũkĩroraga nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wamo, ona angĩkorwo gũtirarĩ kwega, ona angĩkorwo gũtirarĩ kũhũthũ. My brother na my sister, no twage kũrora nduma ĩrĩa ĩratumanĩte thĩinĩ wa ũtukũ ũcio, no tuone njata iria Ngai aratũheire iratũtongoria tũgakinya hau tũkinyĩte. Tokorwo wĩra waku ndũrarĩ mwega ũguo mũno, no Ngai ĩcokeria Ngai ngatho atĩ wĩna wĩra. Nĩ nyendaga no nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ nĩ wega makaririkanaga kũngĩrarĩ kũru mũno makĩria. Tiga nĩ Ngai gũtũnyita na tha ciake gũtũriĩra rĩ, kũngĩrarĩ kũru mũno makĩria. No Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, agatwĩka wega na agatũtuga na agatũtongoria tũkona presence yake ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkarĩa na mũhũne, haleluya, rĩrĩa maũndũ marĩa monaga me kũraihu magakorwo marĩ mahakuhĩ rĩ, ririkana gũcokeria Jehova Ngai waku ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete, nĩ ũndũ wa irathimo icio akũhete, nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio agũkinyĩirie. Nĩ ũtugi ũrĩkũ Ngai agũkinyĩirie, my brother na my sister? Nĩ irathimo irĩkũ Ngai akũhete? Nĩ wega ũrĩkũ Ngai agũkinyĩirie? Nĩ kahinda ga kwĩra nĩ thengio. Tũtikarĩkie mwaka twĩna mang'ũrĩ, twĩna marakara, ngoro cinyinamu. Nĩ twambĩrĩrie gũtara irathimo citũ kĩmwe gwa kĩmwe, twĩre Ngai nĩ thengio. Tũcokeria Ngai ngatho, na gũcokia ngatho nĩkuo kwĩharĩrĩria kwa bata mũno kũrĩa tũngĩgĩa nakuo tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa 2025. Gũcokia ngatho nĩyo platform ĩrĩa njega mũno tũngĩkinya tũkĩrĩkia mwaka nĩgetha tũrũge ũcio ũkĩte. My brother na my sister, iga marakara kando, iga kũigua ta Ngai akũhĩtĩirie kando, hihi na maũndũ marĩa mangĩkorwo matanahanĩka ũrĩa ũngĩenda. Wĩhumbe nguo ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa agwĩkĩire na agakũhingia mwaka ũcio ũrathira, agakũhingĩria mwaka ũcio ũrathira. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtuĩka wega, ũgatũrathima, ũgatũtongoria mwaka ũcio wĩ wothe, na guoko gwaku kũrĩ hinya gũgatũkinyia hau tũkinyĩte. Mwathani, no twage hihi maũndũ maingĩ mũno tũngĩona, no nĩ kũrĩ irathimo tũngĩtara. Twĩ muoyo, tũtikuĩte, tũtirĩ thibitarĩ Mwathani, na nĩ kũrĩ maũndũ mega mũno marĩa ũtwĩkĩire, na nĩkĩo ngoro citũ iraiyũrwo nĩ gĩkeno, na ithuĩ tũgakwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega ũtũhete, nĩ ũndũ wa irathimo icio njega ũtũkinyĩirie, na nĩ ũndũ wa ũtugi wa magegania ũrĩa ũtũkinyĩirie. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũrĩteithie Mwathani kũrĩkia mwaka ũyũ twĩna ngatho ona twĩna gĩkeno, tondũ onokorwo maũndũ no makorwo matarĩ ũrĩa tũngĩendire, ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno, my brother na my sister, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Thengio.